No mwira ni hindi ya kugoca Ngai. Hallelujah. Jesu ni mwega mahinda marĩ mothe. Nĩ agĩrĩire kũgocwo ona gũtĩo nĩ tondũ nĩ Ngai. Hallelujah. Hallelujah. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Kehuba melody tonua ake ona pia Danieli Ngai wako ne monana na Ngai wako ne Ngai Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana Ngai wako ne Ngai Ngai wako ne rehinya Ngai wako ne motugi Ngai wako ne modaru Ngai wako ne nyedete Ngai wako ne monana na Ngai wako ne Ngai Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana Ngai wako ne Ngai Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana na Ngai wako ne Ngai Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana na Ngai wako ne Ngai Elewa wale na sadira kamisa kina bedinega Pai kesu aile ya mwaki Ngai yake maonokia Ngai wako ne monana na Ngai wako ne Ngai Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana Ngai wako ne Ngai Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana na Ngai wako ne Ngai Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana Ngai wako ne monana na Ngai wako ne Ngai wako ne modaru Ngai wako ne motugi Ngai wako ne rehinya Ngai wako ne
si Gai wako ni monene na Gai wako ni Gai Gai wako ni monene, Gai wako ni monene. Gai wako ni monene na Gai wako ni Gai Gotora demo goshana, gotora demo kumagia, gotora demo inagera, gotora nyoba ineake Gai wako ni monene na Gai wako ni Gai Gai wako ni monene, Gai wako ni monene. Gai wako ni monene na Gai wako ni Gai. Hallelujah, Gai wako ni monene. Gotire Gai ohana take. Ne wako ehoko mahinda mari mothe. Hallelujah. Hallelujah. Diredana Gai toyo, diredana oge, diredana Gai toyo, ugaga na geka. Diredana Gai toyo, diredana oge. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Diredana Gai toyo, diredana oge, diredana Gai toyo, ugaga na geka. Diredana Gai toyo, diredana oge. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Elia kiuga ni okorathimwo, uguo niguo ekaga. Diredana Gai toyo, diredana geka. Diredana Gai toyo, diredana oge. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Elia kiuga ni okwambararia, uguo niguo ekaga. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Diredana Gai toyo, Diredana oge, diredana Gai toyo, ugaga na geka. Elia kiuga wewe mohonu, uguo niguo kuri. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Diredana Gai toyo, diredana oge. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Diredana Gai toyo, diredana oge, diredana Gai toyo, ugaga na geka. Diredana Gai toyo, diredana oge. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Elia kiuga ni okwambararia, uguo niguo ekaga. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Diredana Gai toyo, diredana oge. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Diredana Gai toyo, diredana oge, diredana Gai toyo, ugaga na geka. Diredana Gai toyo, diredana oge. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Hallelujah. Diredana Gai toyo, ugaga na geka. Ati akiuga we mũrathime ũguo nĩguo kũrĩ. Akiuga we mũhonu ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ tondũ we nĩ Ngai wa ma. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are worthy this morning, oh God. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, Ainuliwe ametenda mema. Oh, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Oh, ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Oh, ametubariki. Ametenda mema. Ametuinua. Ametenda mema. Oh, yeye wa ajabu. Ametenda mema. Oh, ametenda mema. Ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Asubuhi ya leo anastahili sifa zetu, anastahili kuinuliwa, anastahili kuabudiwa. Nani kama Yesu? Anaweza yote, Jehova. Haleluya. Ineraga yagereira mahinda marĩ mothe. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. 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 Nĩtwanĩrĩra
ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jesu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na gũtikagĩa nĩ tũine gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jesu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jesu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nawe gũtirĩ na gũtikagĩa na niĩ thiũrũrũkĩte guothe na niĩ ngaceracera guothe Jesu ngacaria caria guothe ĩni gũtirĩ na gũtirĩ wagĩrĩire tawe gũtirĩ wagĩrĩire tawe Jesu gũtirĩ wagĩrĩire tawe nawe gũtirĩ na gũtikagĩa ĩni gũtirĩ mwĩhokeku tawe gũtirĩ mwĩhokeku tawe Jesu gũtirĩ mwĩhokeku tawe nawe gũtirĩ na gũtirĩ mwĩhokeku tawe gũtirĩ mwĩhokeku tawe Jesu gũtirĩ mwĩhokeku tawe nawe gũtirĩ na gũtikagĩa na niĩ ndĩmũcarĩtie guothe na niĩ ngathiũrũrũka guothe ĩni ngaceracera guothe ĩni gũtirĩ na niĩ ndĩmũcarĩtie guothe ĩni ngathiũrũrũka guothe ĩni ngaceracera guothe ĩni gũtirĩ na niĩ ndĩmũcarĩtie guothe ĩni ngathiũrũrũka guothe ĩni ngaceracera guothe ĩni gũtirĩ na gũtikagĩa ĩni gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ĩni gũtirĩ na gũtikagĩa ĩni tũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ĩni gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jesu gũtirĩ na ĩni tũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ gũtirĩ na gũtirĩ hingo gũkagĩa ũngĩ take Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na gũtikagĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũndikĩrĩra tũrandikĩrĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ take rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ĩni gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na gũtikagĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani tũrauga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrandikĩre tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani ona tũngĩthiĩ kũ thĩinĩ wa kona ciothe cia bũrũri ũyũ Mwathani ona tũngĩthiĩ kũ thĩinĩ wa kona ciothe cia bũrũri wa Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Mwathani nĩkĩo tũrandikĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkĩo tũratangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani thĩinĩ wa nyũmba citũ Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehovah Ngai
toigete mwihoko witũ na kũrĩ we Mwathani, toigete hope citũ na kũrĩ we Mwathani, toigete trust citũ na kũrĩ we Mwathani. Tũra-declare tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, tũratangatha tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, thĩinĩ wa mawĩra maitũ Mwathani, thĩinĩ wa cikaro citũ Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehovah Ngai. We nĩwe mũtũhotanĩri mbara Mwathani, we nĩwe mũtũhotanĩri maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Nikio tũra-declare rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nikio tũratangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehovah Ngai. Nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire Jehovah Ngai. Nĩwagĩrĩire Mwathani, tũratangatha gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, thĩinĩ wa maũndũ mothe Mwathani, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani, thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, na gũtikagĩa ũngĩ tawe Jehovah Ngai. Nĩwagĩrĩire mũrũthi wa Juda, nĩwagĩrĩire Jehovah Ngai, gũtirĩ tawe Mwathani, gũtirĩ wa kũhanana nawe Jehovah Ngai. Gũtirĩ wa kũhanana na Jesu, gũtirĩ wa kũhanana nake, gũtirĩ wa kũringithanio na Jesu, gũtirĩ wa kũhanana, ni gũtirĩ wa kũhanana na Jesu, gũtirĩ wa kũhanana. Tũroiga gũtirĩ wa kũhanana na Jesu, gũtirĩ wa kũhanana, na ithuĩ tũroiga gũtirĩ wa kũhanana na Jesu, kũhanana nawe, gũtirĩ wa kũringithanio na Jesu, gũtirĩ wa kũhanana nake. We wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru, gũtirĩ wa kũhanana, niwe we wĩ mũigua-tha, we wĩ mũigua-tha, we wĩ mũigua-tha, gũtirĩ wa kũhanana, hakuna wa kulinganisha na Bwana, kufanana, hakuna wa kulinganisha na Bwana, hakuna wa kufanana. Tunakuabudu, tunakuabudu, hakuna wa kufanana. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana.
Mwathani rucini rwa umuthi turauga gutire wa kuhananio nawe Jehovah Ngai, gutire wa kuringithanio nawe Jehovah Ngai. Nikio rucini rwa umuthi tukunengerete miturire itu, meciria maitu, methugunda maitu Mwathani, tukiuga gutire na ungi tawe Mwathani, gutire na ungi mwihokeku tawe Mwathani. Amukira igongona ria ngoro citu Mwathani rucini rwa umuthi, amukira gitio gitu rucini rwa umuthi Jehovah Ngai. Ni wagiriire kugocwo Mwathani, ni wagiriire gutio Jehovah Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrĩa tũgĩthiĩ na ibada rũcinĩ rwa ũmũthĩ twerekereria moko-inĩ maku Mwathani Jehovah Ngai, ũtũtware nginya harĩa we ũkwenda Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Worship team haisa iguru tuine rwimbo rumwe. Worship team wakirato. Amen. Mwathani agocwo. He rwimbo rwi haha Ngai agutuhete kana akunjirite tuine, na rwimbo ruru tukiina uigue niwe rurariria maundu maku maria matagiriire. Mwathani ni agutwagiriria rucini rwa umuthi. Amen. Amen. Maundu matwagirire. Maundu matwagirire, matwagirire, matwagirire tondu Jesu eho. Makiagira magithie wega, magithie wega tondu twina Jesu. Riria Jesu atwire thino niendetwo nakehokeka, kuona wega kuria thiaga tigaga oro ngumo njega, kwageria maundu mothe gatiga mari magiriru akwagirira. Maundu matwagirire, matwagirire, matwagirire tondu Jesu eho. Makiagira magithie wega, magithie wega tondu twina Jesu. Kirutana kundu kuna andu ngiri nyingi magiuka, maigua kiugo makihuta, Jesu akimahe irio. Maundu makiagirira kuri kabere, maundu matwagirire, matwagirire, matwagirire tondu Jesu eho. Makiagira magithie wega, magithie wega tondu twina Jesu. Uhiki-ini ndibei nayo guthira mwe matanyuite, andu maka muno. Jesu tahithia mai githondeka njega makiria kuria mbere. Maundu matwagirire, matwagirire, matwagirire tondu Jesu eho. Makiagira magithie wega, magithie wega tondu twina Jesu. Nyumba ya ndokwa Lazaro ni mama kire muno ma. Lazaro ndwarite na gakua, Jesu kiriga kiama kimuriukia
gicoka muoyo na gitura muno maundu matwagirire matwagirire tondu Jesu eho makiagira magithie wega tondu twina Jesu niamakire hallelujah maundu matwagirire maundu matwagirire tondu Jesu hallelujah makiagira magithie wega tondu twina Jesu maundu matwagirire tondu Jesu eho makiagira magithie wega tondu twina Jesu maundu matwagirire tondu Jesu eho makiagira magithie wega tondu twina Jesu we maundu maku matagirire we urona maundu maku matire magirira muthenya wa umuthi Jesu ni arageria maundu macio Jesu ni arakwagiriria maundu maku ni tondu Jesu hamwe nawe maundu maku ni mekwagirira iyo ni ndumiriri ya kuigua Ngai agituhe na rwimbo ruu twitikie maundu maitu ni magirire Ngai wa muoyo amurathime amen amen horirai worship team rohe Ngai amurathime na mwike wega ni thengio mama wa nyeki ona ni tondu wa gutu wa kuathika na kuina rwimbo ruu Ngai ni aratumiriria agatwira ati maundu ni mekwagirira na maundu ni mekwagirira tondu Jesu eho kwoguo oguo twerwo gutiramakania niki uragerera gutiramakania ni maundu makurituhire atia menya Jesu eho arakwira ati maundu ni mekwagirira we no guthi na mbere na kumwihoka no guthi na mbere na kumwitikia na kuiga mwihoko waku hari Ngai twiritwo ati kurumwo ni mundu uria wihokaga mundu wa thi kwoguo ri Ngai arenda tweherie maitho maitu kuri andu a thi tweherie witikio witu kuri andu no ukorwo wina mundu wikoragwo wirigiriire ukamenya ati nie ri ndire na thina tondu ni njui he mundu ungindeithia kana hihi mundu wanyu kana hena mundu munene ui handu ati ui ni gitonga kinene ati ungimuhurira thimu mwire ndina gathina ni eguteithia ndirenda gukwira he hindi kinyaga mundu ucio agakugaruruka ona enacio akomio ngoro ni Ngai niguo utuike wa kwiroreria maitho maku kwi Mwathani rucini rwa umuthi ndi muhonoku ni ndamugeithia tugeithanie iriera-ini na ucoke ugeithio cio we next on your right na on your left mwire Ngai ni akwendete na karibu nyumba-ini ya Ngai ni ndirakenera Jehovah ni tondu wa guturehe nyumba-ini yake ni atwikite wega ni atuhumbite riri ndirona mukicaini ni tondu riri wa Mwathani wi thiini wanyu Mwathani agocwo kwoguo ndirenda kwira Ngai ni thengio ona ni tondu wa kurehe andu ake nyumba-ini yake Ngai athi na mbere na kumwika wega ti toho guka nyumba-ini ya Ngai ona uguo utigaga mabataro maku ugatiga maundu maku ugoka ugaikarira giti kiu ti toho no muhaka Ngai akorwo hena kindu akuigeire kwoguo menya rucini rwa umuthi ati hau ikarite ati umenyage ndunoka ni tondu wa kukenia mundu ndunoka ni tondu wa gucamania na murata ukaga niguo ucamanie na Ngai na ndirenda gukwira woka wirigiriire gucamania na Ngai hatiri hindi Ngai agaguconora uriukaga no kainukia kindu ukainuka wi murathime ukainuka wi muhotani Mwathani agocwo kwoguo ni tondu oguo ndirenda kugatha Mwathani na kuga ni thengio ni tondu wa wihokeku wake ni ndirenda gwita Mrs. Muya ahoe ni tondu wa bururi witu wa Kenya na Ngai ni akumurathima arafu ni tugucoka twoe muhothi Mrs. Muya karibu sana turugame ithuothe akihoya
nĩ tũramenya marĩa marathi na mbere bũrũri-inĩ witũ twĩre Ngai eke ũndũ nĩ tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arona nĩ kĩrĩa kĩrathi na mbere na nĩ aramenya atĩ thutha-inĩ no tũkũhotana ũguo tũrerwo ũguo bũrũri ũhiana kana ndũgate mwĩhoko ndũgatuĩke wa gũ-complain we ĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ hena ũndũ areka. Karibu sana. Mwathani agocwo ndĩ mũhonoku mũthenya wa ũmũthĩ ũguo rĩu nĩ ngũthiĩ kũhoya. Nĩ wega Jehova Ngai witũ mũtugi ũrona mũiguatha. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ ona nĩ ũndũ wa ũtugi waku wa magegania. Nĩ ũtũrehete haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku na nĩgetha Mwathani witũ tũtuĩke a kũrathimwo na kũrathimithia kinya bamĩrĩ iria tumĩte thĩinĩ wacio. Ngai witũ mahinda maya nĩ tũraririkana ona bũrũri ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Mwathani witũ tũkoretwo twĩ naguo tũikarĩte kuo Ngai witũ. Mwathani witũ nĩ gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo ũkĩmenya. Ũguo Mwathani witũ gũka gũkũ gwitũ gũka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ warĩ na gĩtũmi Jehova Ngai ona rĩu ũrĩ ona gĩtũmi na Mwathani witũ tũrehete nĩgetha twĩgwatĩre marĩa Jehova Ngai ũrenda twĩgwatĩre marĩa mega na marĩa moru tũtigane namo na rĩu Ngai witũ ũrogwata kũhutia o ngoro ya mũndũ o ũmwe wĩ haha erirĩrie marĩa mega na atigane na macio mangĩ. Ngai witũ Mwathani witũ no tũkũririkana ningĩ bũrũri witũ wa Kenya. Ngai witũ nĩ mahinda Jehova Ngai maritũ marĩ kuo nĩ tondũ wa wathani ũrĩa ũrĩ kuo na ũhoro wa ũrĩa anene mataraiguithania na ningĩ Jehova Ngai gũkagĩa na maũndũ maingĩ kinya ng'aragu Jehova Ngai andũ aingĩ magakua. Ngai witũ ũroringwo nĩ tha Jehova Ngai ũririkane bũrũri ũcio na njĩra ya magegania. Ririkana Mwathani witũ atĩ baba Jehova Ngai maũndũ marĩa Jehova Ngai ũtongoretie Mwathani matihotagwo. Rĩu nĩ tũretĩkanĩria tũrĩ kanitha atĩ Mwathani witũ nĩ ũkũririkana bũrũri ũcio witũ wa Kenya atĩ Mwathani witũ wathani ũrĩa wĩkuo na maũndũ marĩa mothe marĩ kuo Jehova Ngai atĩ Mwathani witũ nĩ ũkuonekana maũndũ-inĩ me mothe awa mũthingu Jehova Ngai ringwo nĩ tha Ngai witũ na nĩ thengiũ Mwathani witũ nĩ tondũ nĩ ũninĩte ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ kuo kũrĩ indo nĩ ikũrĩte imwe nĩ gũkũrĩte indo ta waru na mboco na iria ingĩ ona mbembe no ngũrũ. Nĩkĩo Mwathani witũ nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmonekera na kũgiria maithori ma andũ Jehova Ngai tondũ bũrũri wothe wathikĩrĩria no kĩrĩro kĩingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikarĩte. Awa mũthingu Jehova Ngai ũroiguaga mahoya marĩa tũhoyagĩra bũrũri ũcio witũ. Rĩu Mwathani witũ nĩ tũĩ Ngai witũ atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ ma magegania atĩ nĩ ũkũhutia kinya makanitha marĩa marĩ kũu Jehova Ngai nĩgetha mahoyage metĩkĩtie Ngai witũ wa muoyo. Baba Jehova Ngai ũroringwo nĩ tha reke Mwathani witũ tũkuonage na tũkaiguaga Jehova Ngai atĩ we twĩtaga Ngai wĩ muoyo nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ twaikara thĩinĩ waku nacio ciugo ciaku ciikare thĩinĩ witũ tũhoyage o kĩrĩa tũrĩendaga na nĩ ũrĩtũheaga. Mwathani witũ nĩ tũretĩkia Jehova Ngai atĩ nĩ ũrĩtũheaga kĩrĩa gĩothe tũrenda na rĩu mahinda-inĩ maya Jehova Ngai reke bũrũri ũcio witũ ũtongoragio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ ũtheri wa kũmũrĩkĩra magũrũ maitũ na ũtheri wa gũtuonia njĩra. Nĩkĩo Mwathani witũ tũrĩkaga maũndũ ũrĩa matagĩrĩire. Rĩu Mwathani witũ tũririkanagia atĩ rĩtwa rĩaku Jesu atĩ nĩ mũthiringo wa ihiga kũrĩa arĩa athingu moragĩra magacoka gũtuĩka kũhonoka. Reke Mwathani witũ tũtuĩke andũ Jehova Ngai mena ũndũ ũcio wa gũkwĩrĩrĩria na gũgũtũũrĩra na gũtũra merirĩirie na makwĩnyihĩirie Jehova Ngai witũ wa muoyo. O we wĩ mũtugi na wĩ mũiguatha. Ngai witũ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũmĩte kũgĩa na pastors makanitha-inĩ arĩa Mwathani witũ mahunjagia kiugo gĩaku kĩ muoyo na nĩgetha makahota gũtungata ndungata iria ũmahete. Na nĩkĩo Mwathani witũ ũromarathima na ũrathiĩ na mbere na kũrathima bamĩrĩ ciao onao members ya kanitha-rĩ Ngai witũ gwata kũmarathimaga na ũkarathimaga kinya bamĩrĩ ciao Jehova Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa Mwathani witũ bamĩrĩ ciao Mwathani witũ ciĩna thayũ onao marĩ na thayũ. Nĩkĩo baba nĩ tũragwĩtia hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we tũmenyagie atĩ Ngai witũ atĩ Mwathani witũ nĩ ũtũhete ũhoro ũcio wa kũgĩa na hinya atĩ thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ nĩ tũrĩaragia ciugo na igacoka gũtuĩka cia kũhinga. Rĩu Mwathani witũ nĩ ndacokia ngatho na ndakũhoya atĩ marĩa Mwathani witũ tũngĩkorwo tũtanahutia Ngai witũ reke ũmarathime na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani ndahoya na ndetĩkia.
Amen. Amen. Mwathani akurathime na gwike wega. Nĩ wega kũririkana bũrũri witũ na Ngai nĩ tũĩ nĩ mwĩhokeku nĩ ekũigua na nĩ ekũhingia mahoya. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda kũũria twĩna mũgeni nyũmba-inĩ ĩno? Hena mũgeni? Nĩ rita rĩaku rĩa mbere? No woe guoko harĩa ũrĩ. Hatirĩ na mũgeni. Twĩhũrĩrei rũhĩ. Amen. Tondũ wa ũhoro ũcio, ndikwamba gwĩta ithe wa Ciro, nĩ ngwĩta pastor. Kana twambe tuoe mũhothi? Okay. Nĩ ngwĩta ithe wa Ciro, tuoe mũhothi, arabu tũtuĩke wa gwĩta mũtungatĩri nĩguo atũhe kiugo. Karibuni, rutĩrai Ngai indo cianyu, mĩhothi yanyu, magetha manyu, first fruits, na tithes, gĩcunjĩ gĩa 10 na offering iria Ngai atũhete, nĩguo tũtuĩke a kũnyitĩrwo memenyi, nĩguo tũtuĩke a kũrathimwo. Tũheanaga tondũ, tũtiheanaga tondũ twĩ nacio, tũheanaga nĩguo tondũ nĩ tũĩ ona kĩrĩa twĩ nakĩo, kana wĩna kĩnini, Ngai no egũtuĩka wa gũkĩrathima na nĩ egũkuongerera. Twĩragwo guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kwamũkagĩra. Kwoguo tũu tũnini ũreciria atĩ waneana nĩ tũgũthira, neana. Ririkana mũtumia ũrĩa waheanire kamũtu gake ka mũico na acokire Ngai akĩmũrathima agĩtuĩka gĩtonga kĩnene. Kwoguo ndĩrenda kũmũmĩrĩria mwende Ngai, mũririkane gwĩka wega mahinda-inĩ maya tũrĩ, ona mahinda maya me maritũ, rĩngĩ ona bũrũri-inĩ witũ kana ona gũkũ he mũndũ ũĩ hihi ena kathĩna enako. Ngai akwarĩria, nĩ wega gũkorwo wĩ thĩinĩ wa roho. Ngai nĩ aragĩria mũndũ agakwĩra he mũndũ kĩna, ndũkohie, taruta, na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai egũgwĩkĩra, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ ndahotagwo na ndarĩ ahotwo na ndakahotwo, kwoguo we ndũgecirie nĩ ũkũhoteka. Ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, tũrerwo tũrĩ makĩria ya hotani na tũgũtũra tũhotanĩte. Amen. Tũragũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ twĩkĩte wega, nĩ ũtũrathimĩte na irathimo ciothe wonete nĩ ciagĩrĩire, ona gũtũrehe nyũmba yaku, ona gũtũhe indo tũruta nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Ngai witũ gĩtũrathime no twĩke wega. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani twĩtĩkia. Amen. Thengiũ ithe wa Ciro, Ngai akũrathime. Nĩ twakinya ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ twagoca, nĩ twahoya, na rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩega tũigue na tũamũkĩre kĩrĩa Ngai aigĩte. Nĩ araga metha arĩ imeho. Wĩ hau harĩrĩria ngoro yaku, korwo wĩ expectant, na Ngai no egũkũhe kĩrĩa erĩgĩrĩire gũkũhe, na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Nĩ ngũthiĩ kũhoya nĩguo ndungata ya Ngai ĩtuĩke ya gũka na nĩ tũkũrathimwo. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ ndauga nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku waku Jehova. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Jehova. Nĩ ũtũgitĩire mũthamaki mwega kũrĩ maũndũ maingĩ. Mũthamaki mwega, nĩ ũtuonekanĩire ũgakorwo wĩ mwĩhokeku Jehova. Nĩ thengiũ nĩ wega waku, ũhotani waku Mwathani. Nĩ thengiũ na nĩ ũthingu waku Jehova. Nĩ thengiũ nĩ ũtwana waku Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tha ciaku Jehova. Baba, tũngĩkiuga atĩa tiga tũkwambararirie Jehova? Tũngiuga atĩa tiga tũgũtĩire Mwathani? Nĩ tondũ wa ũrĩa Jehova we wĩonanĩtie gũkorwo wĩ mwega Ngai. Nĩ tũgũtũra tũkwambararĩtie Jehova. Nĩ tũgũtũra tũgũtĩĩte na nĩ tũgũtũra tũgũkumĩtie. Baba, mĩndĩ na mĩndĩ mũthamaki mwega. Nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩire Jehova
nĩ ũtwĩrĩte atĩ mũthamaki mwega twaikara twatũra tũkwĩhokete hatirĩ hĩndĩ ũgatũconora Mwathani, ũgatwĩra twatũra tũgũcũthĩrĩirie Mwathani hatirĩ hĩndĩ ũgatũtiga Mwathani, atĩ ũgũkorwo na ithuĩ o nginya hĩndĩ ya mũico mũthamaki mwega. Jehova mwega nĩ thengio nĩ gũtũũmĩrĩria ũgatwĩra atĩ we ndũgatũtirika na ndũgatũtiga Jehova. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, o harĩa tũrĩ ithuothe Mwathani, ũrĩa ũikarĩte wega Mwathani, na ũrĩa ũreciria nĩ akinyĩte mũico Mwathani, Jehova watũũmĩrĩria watwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ no mekwagĩrĩra Mwathani, atĩ maũndũ na marigĩrĩrio ma maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngauga nĩ thengio nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku atĩ ũgatwĩra twatũra tũkwĩhokete Mwathani, Baba hatirĩ hĩndĩ ũgatũconora. Thengio Jehova na nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Baba ũrenda gũka gũtũhe Mwathani, ndungata yaku ndamĩiga moko-inĩ maku. Ndahoya akĩrũgama handũ haha Jehova rĩ, tuĩka wa kũmũtũmĩra Mwathani, mwarĩrie Jehova mwega na ũtuĩke wa kwaria thĩinĩ wake Ngai, na agĩthiĩ kwaria kiugo kiume na hinya Mwathani, gĩtuĩke wa kũrathima ngoro citũ, gĩtuĩke gĩa gũtũhutia Jehova, gĩtuĩke gĩa gũtũgarũra, gĩtuĩke gĩa gũtũkania Mwathani, na gĩtuĩke gĩa gũtũruta mũthamaki. Baba na weka ũguo Jehova rĩ, ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera Mwathani. Reke tũtikainũke Baba o ũguo, no tũinũke tũrĩ arathime na tũiguĩte kiugo gĩaku, na tũinũka Mwathani tũtigatuĩke tu andũ a kũigua Mwathani, no gũkwĩka tũtiĩkaga. Ugaga atĩ mũthamaki mwega atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ Mwathani. Mwathani gĩtũteithie Jehova tũtuĩke a gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra, na weka ũguo Baba Jehova, ngumo na ũgoci no igũgũcokerera. Nĩ thengio mũthamaki, nĩ thengio Jehova. Ndakwambararia na ndagũtĩa o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndetĩkia. Amen. Amen. Karibu. Tũrũgamei tũkaribishe ndungata ya Ngai, tũmũhũrĩrei makobi agĩũka. Thengio kwĩ Mwathani. Amen. Amen. Ndatoire tahana waerikana kuoya na iromo neguthaitha thũ ciakwa cianyona ĩcikajuria kayũrũkagĩra ndibei tene atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanire uga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanire uga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka uga nĩ wega. Amen. Bwana asifiwe. Nĩngenetio mũno nĩ Jesu nĩ kũnyenda na kũnjĩtĩra muoyo. It's good to see you. No tuikare thĩ. Amen. Mwathani twagocwo mũno nĩ kĩrathimo kwĩ Ngai nĩ gũkorwo njokete mũciĩ. Nĩ micĩte mũno gũkorwo haha, onakorwo no ndĩkoretwo ngĩrathimirwo kũraya nĩ Mr. Moya na Dr. Day, arĩa othe makoretwo magĩtungata. Nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra na ngarathimo. Ngai witũ amwĩke wega. Amen. Ũmũthĩ ciana citũ irĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩyo Sunday ya gatano. Every month gwĩna Sunday ithano nĩ tũkoragwo na ciana upstairs, and so ũgĩkorwo mũikaranĩtie na mũthũngũ ũmũtranslate-re. Amen. Ũmũteithĩrĩria kũ understand. Na tondũ ndiĩrĩga-rĩ, ndigana Pastor Florence nĩ ageithanirie. No ageithanirie. Ona mũndũ athiĩ mũno ona ndakuga we ũhana mũgeni, tondũ andũ makwĩraga niĩ
ndokire guku tene we ni tutakuwi but ngeithi nyingi muno kuri ari na rithe witu, especially kuri mapasta me mwena wa Oregon, umwetagwo Pastor Irongo na ungietagwo Pastor Kinyanjui ni mari guku na ni megucoka ni magaithanĩtie, especially kuri Mr. Moya na Mama Nyaikamba na Steven na Lisa, ni tondu hindi ya COVID mahingĩrĩirio guku 6 months. No Ngai nĩ mwega nĩ tondu ni atuĩkĩte wa gũtũma matuĩke established mwena wa Oregon. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Jehovah Shalom. Jehovah Shalom. Sunday twerirwo atĩrĩrĩ atĩ we gwĩtwo ũrĩa wetirwo na kũciarwo kũrĩa waciarirwo, you had no option. Kũrĩa waciarĩirwo, kũrĩa wetirwo, ũrĩa waciarirwo, you had no option. No rĩu nĩ ũrĩ na option ya gwĩtwo mwana wa Ngai, nĩ tondũ arĩa mamwĩtĩkagia nĩ amaheaga hinya wa gwĩtwo ciana cia Ngai. And so rĩtwa rĩrĩa inene mũno rĩu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ-rĩ nĩ rĩtwa rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ. Amen. Jesu akĩmera ithe witũ ũrĩ igũrũ. Na koguo marĩtwa twarutagwo ma Jehova, na no korwo wanaigua ngĩrũa namo, ũmũthĩ ndikũrũa namo, ũmũthĩ ndĩ mwena wa andũ arĩa marutanaga. No nĩ tondũ rĩtwa Jehovah Shalom nĩrĩo rĩcokeretwo in the New Testament as well as the Old Testament. Na koguo nĩ ingĩenda tũmenye ũyũ Ngai, maandĩko maramwĩta Ngai wa thayũ. Na etirwo Ngai wa thayũ nĩ mũndũ wetagwo Gideon thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri. Atirĩrĩri bũrũri 6. Harĩa thutha nĩ Bryson na Ngure. Nguona nũ gũteithia ũrĩa ũngĩ. Atirĩrĩri bũrũri, Judges 6. Ngeithi nyingĩ kuma Chicago na kanitha wa Jesu arĩa marĩ Vancouver. Judges chapter 6. Verse 24, hau niho amwĩtĩire Jehovah Shalom. Jehovah Shalom. Nake Jehovah ikĩmwĩra ũrogĩa na thayũ, tiga gwĩtigĩra ndũkua. Hĩndĩ ĩyo Jehovah, Gideon agĩakĩra Jehovah kĩgongona hau, agĩgĩta Jehovah Shalom, nakĩo gĩtũire kũu Ofira wa Biezeri ona ũmũthĩ. 6:24, and he called it Jehovah Shalom. Koguo tũkũrũmĩrĩra rũgano rũrũ rwa Gideon na tuone New Testament ũrĩa twagĩrĩirwo kũmenyana na Jehovah Shalom kana Ngai wa thayũ. Na verse 11, kuma verse 11, ĩkoiga Gideon agĩkorwo nĩ mũraika wa Ngai. Na akorwo nĩ mũraika wa Ngai nĩ kwĩhithĩte, nĩ tondũ ciana cia Isiraeli nĩ ciahinyĩrĩirio mũno nĩ thũ ciao cietagwo Amidiani. Na Gideon, verse 13, nĩ hwerire mũraika atĩrĩrĩ mwathi wakwa, Jehova angĩkorwo hamwe na ithuĩ-rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Ningĩ-rĩ,
Kai mawĩra make marĩa makũgegania makĩrĩha marĩa maithe maitũ matwĩraga ũhoro wamo makiuga atĩrĩ githĩ Jehova ndatwambatirie agĩtũruta Misiri no rĩrĩ rĩu Jehova nĩatũtete agatũrekereria agatũneana moko-inĩ ma Midiani. Aroiga Jehova nĩatũtete agatũrekereria na agatuneana moko-inĩ ma thũ citũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna na irĩma nĩtũtuaga presence ya Ngai ĩnyihio nĩ maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Gideon akĩrora thũ akĩrora circumstance come to the conclusion that God has forsaken us, God has delivered us to the hands of the Midianites. Mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ, verse 14, nake Jehova akĩmũrora. Nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na hinya ũyũ wĩnaguo ũkahonokia Isiraeli umarute moko-inĩ ma Amidiani. Na koguo the first encounter with Jehovah Shalom nĩ kũmenya atĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. To be aware of his presence with us. Aroma 15 mũhari wa 33 ũgwĩkĩra kara hau. We will keep going to New Testament and come back. Romans 15:33. Maandĩko maroiga nake Ngai wa thayũ arokorwo hamwe na inyuĩ. It is important atĩ ithuĩ Ngai mwena thayũ aroikara hamwe na inyuĩ inyuothe. Amen. Now may the God of peace be with you all. The first encounter with the God of peace, the first encounter with Jehovah Shalom, nĩ gũkorwo kĩmenya atĩ mbara na irĩma itinyihagia gũkorwo ho hamwe na ithuĩ. Ibuku rĩa Iburania rĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ we nĩoigĩte, I will never leave you and I will never forsake you. So we can say, the Lord is my help, I will not be afraid. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona ũngĩingĩra kwa ngoma, Jehova arĩ hamwe nawe. Ona ũngĩkorwo thibitarĩ, Ngai wa thayũ arĩ hamwe nawe. Kũmenyana na Jehova Ngai mwene thayũ nĩ kũmenya atĩ we nĩatuĩte matua egũtũũra arĩ hamwe na ithuĩ. Maandĩko makoiga atĩ Jesu akĩrora Filipu akĩmwĩra he andũ aya mĩgate. Philip akĩmwĩra ona ingĩruta mũcara witũ wothe rĩ, andũ aya rĩ hihi makĩhũna. No maandĩko maroiga Jesu nĩamenyaga ũrĩa gwĩka. Philip handũ ha kũrora Jesu akĩrora andũ, akĩrora hũta, akĩrora namba, akĩrora bank account, akĩona it is impossible. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũhoro wa kũmenya Jehovah Shalom nĩ kũmenya harĩa maitho maku magĩrĩirwo gũkorwo marĩ. Your eyes must be on the one who is with you. Atĩ mũraika wa Ngai akĩmũrora akĩmwĩra ndĩ hamwe nawe. Tacoka Judges, tondũ amwĩra ũthiĩ na hinya ũyũ waku rĩ, Gideon ndanyitire. Go in this your strength. Nake verse 15 akĩmũcokeria atĩrĩ, he mwathani niĩ ngũkĩhonokia Isiraeli atĩa? Kuona atĩ mbere itũ nĩyo thĩni gũkĩra iria ingĩ ciothe cia Manase. Ũũ nĩ Ngai wa mwĩra. The encounter with Jehovah Shalom no nginya ĩcenjie maitho maku kũrĩ thĩna na maitho maku kũrĩ
we. Dear Heart of Vancouver, between you and poverty is all the gold and all the silver iria ire na Ngai. Maandiko maraiga ati we ithe witu ni ari na dhahabu yothe na fedha ni ciake. No ukioria mundu between you and poverty ekuga ndina 2,000 ndina 500 no ngari na kawira gakwa. Between me and poverty tondu ndunacũthĩrĩria ũrĩa ũgwĩtĩte wacũthĩrĩria mũhuko. Wona werwo you are strong ũgacũthĩrĩria mahĩndĩ na ũrĩa marakeka. Akĩrwo we ũthiĩ na hinya ũyũ waku, akiuga niĩ mbarĩ itũ nĩo thĩni mũno. Ũyũ nĩ Jehova ũramũtũma na amwĩra ũthiĩ na hinya ũyũ waku. Gideon akamũria hinya ũrĩkũ? Kũmenyana na Jehovah Shalom nĩ kũmenya atĩ ndagũtũmaga akwĩroreire, aragũtũma arĩ hamwe nawe. That his presence is in you and with you. Na agĩgũtũma nĩoĩ Philip ndarĩ na mũgate. Nĩoĩ Philip ndangĩhũnia andũ. Nĩoĩ mũcara wa Philip. No maandĩko maraiga we Jesu nĩoĩ ũrĩa egwĩka. We Jesu nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Bwana asifiwe. Ndanamwega story ati niĩ na Pastor Alice tũtirĩ twagĩa maratathi no tũrĩgĩa. No ũcio watũtũmire rĩ nĩoĩ tũtirĩ na maratathi. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, uma haha ũthiĩ Chicago, uma haha ũthiĩ Texas, ambĩrĩria kanitha, gĩa na ciana. O ũcio agatũmana o akĩmenyaga kĩrĩa ndĩ nakĩo na kĩrĩa itarĩ nakĩo. Niĩ rĩu ngũgĩthiĩ kũmũ-update atĩa? Atĩ nĩwe Ngai rĩu niĩ ndirĩ na maratathi, oĩ ona atarĩ andũma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha wako maki-expire na marenda arĩ namo. Rĩu ndwarithagia ngari na passport no nĩoĩ. Amen. Ndĩraigire ũguo ndaigua mũtumia ndikane Vancouver iga woi majiguĩre ithetha. But the one who sent me oĩ maratathi maka-expire mũthenya ũrĩkũ na akĩndũma. Ndathire nginya itarĩ kĩndũ. Passport expired, ID expired. Ngĩcoka ngĩthiĩ ndathiĩ Dallas kwa Dr. Waigua. Ngĩrwo na wakinya airport rĩ ũthiĩ ũkombore kĩrĩa ngari. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ nĩngũmera niĩ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩheo ngari. Akĩnjĩra niĩ ndagũtũma no ngũkwĩrĩte na nĩnjũĩ kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa ũtarĩ. Ndakinya harĩa airport gũkombora ngari rĩ ngĩkora raini nene. Ũmwe akĩndora akĩnjĩra nĩ kũhinga tũrahinga ũka na ihenya. Ngĩmũhe document agĩciga hau akĩnengera cabi akĩnjĩra thiĩ. Nĩoĩ nĩ nawe no ũyũ akĩrora akiuga niĩ mbarĩ itũ nĩyo ya thĩna. We ũrambugĩti Ngai atĩ ndũrĩ na degree, atĩ ndũĩkaine, atĩ ona ndũrĩ na experience. Ũrĩa ũgũtũmĩte nĩoĩ. Bwana asifiwe. Na hau nawe na nĩwe ũheanaga maratathi na nĩwe wagĩte gũkũhe nĩoĩ. Bwana asifiwe. Jehovah Shalom. Gideon akĩmwĩra we ũroiga atĩa? Ithuĩ tũrĩ ahũre. Akiuga thiĩ. Gideon akiuga ngũthiĩ na hinya ũrĩkũ? Ithuĩ nĩ ithuĩ athĩni mũno gũkĩra iria ingĩ ciothe cia Manase, na ningĩ niĩ nĩ niĩ mũnyinyi wa arĩa othe angĩ thĩinĩ wa nyũmba yawa. Aramwĩra Ngai anga nĩ wahĩtia kũrĩ angĩ ũngĩeta. Nĩ kũrĩ angĩ mena mbeca nyingĩ kũngĩra. Nĩ kũrĩ angĩ
no Ngai nĩ akũmenyaga ũhoro ũcio wothe. Nĩ akũmenyaga wĩna mĩaka 70, nĩ akũmenyaga wĩna mĩaka 80, nĩ akũmenyaga ndũrĩ na kana, nĩ akũmenyaga ndũrĩ mũhiku, agacoka agagũtũmĩra mũndũ ũmũ encourage kĩhiko-inĩ gĩake. Ũkerora ũkaiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aramenya ona tũtirarania na mũthuri wakwa. Nĩoĩ na akamatũma we ũmaigĩrĩre moko. Nĩoĩ maratũmwo moke ũhoere ciana ciao, na ciana ciaku ona ndũĩ kũrĩa iraire. Nĩoĩ no ndũrathiĩ nĩ tondũ waku, ũrathiĩ tondũ Jehovah Shalom hamwe nawe. Bwana asifiwe. Na koguo tiga kũrora thĩna, na tiga kwĩrora, rora ũyũ ũroiga ndĩ hamwe nawe. Na koguo mũraika wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, verse 16. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti-itherũ nĩngũikara hamwe nawe. Ndũnanyita ũrĩa ngũkwĩraga. Ngĩkwĩra ũthiĩ in this your strength, nĩ kuga I don't need to add your strength. Nĩ tondũ niĩ, I am there. We are partners. I am there with you. I will be with you, and you shall smite the Midianites as one man. The next thing, niho hau twathoma, Gideon akĩiga a sacrifice. Sacrifice itu nĩ rĩkũ? Nĩ mũtharaba wa Kristo na thakame ya Jesu. Tũthiĩ New Testament. New Testament, tũthiĩ 1 Thessalonians 5:23. Thessalonica wa mbere, Thessalonike enako wa mbere, 5 mũhari wa 23. Riga nake Ngai mwene thayũ, may the God of Shalom aromwamũra amũtherie kũna. Haha nĩ aheana igongona, na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩhungura kwao, akĩgũithia ngai ciothe iria ciarĩ cia mĩhianano. Ngai akĩndiu na Gideon, nake Gideon agĩtheria. Nake Ngai mũnene wa thayũ amũtherie, maandĩko maroiga amwamũre, namo maroho manyu na ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu ĩroikario ĩrĩ ng'ima, ĩtarĩ na ũcuuke, hĩndĩ ĩrĩa mwathani witũ Jesu akoneka. Ũcio mwĩtaga nĩ wa kwĩhokeka, nake nĩ akahingia ũhoro ũcio. Now may the God of peace sanctify and cleanse you through and through, body, soul, and spirit. Twĩtĩkie Ngai atĩ no atherie roho witũ, no atherie ngoro citũ, na no atherie mĩĩrĩ itũ. Gideon agĩthiĩ akĩhata nyũmba ya ithe, akĩng'aũra ngai cia Baali. Nĩ tondũ rĩrĩa wacemania na Jehovah Shalom, rĩu no nginyagia wambĩrĩrie kuga, na rĩu niĩ nĩ ngwĩtheria. Kũrĩ kũndũ itegũtonya, kũrĩ maũndũ itegwĩka, kũrĩ maũndũ itekũiga mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndũngĩcemania na Jehovah Shalom, ũcoke ũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ũrathiaga nayo. Aromũtheria na aromwamũra na mũige mũrĩ agima, blameless, spirit, soul, and body. Nginya rĩrĩa Jesu agatũkora, akore tũtarĩ na karoro. Number 3, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehovah Shalom, Philippians 4:9. Tũgĩthiĩ hau New Testament tũtanacoka. Philippians 4:9. Namo maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ mũkĩmetĩkĩra, na ningĩ mũkĩmaigua harĩ niĩ, na mũkĩmona ĩkagai mo. Not only to sanctify, but also to obey. Maũndũ marĩa mwerutire,
Mũkĩmaigua, mũkĩmamũkĩra, na mũkĩmona tũkĩmeka, macio rĩu wĩkai. Jesu akiuga arĩa manyendete na arĩa mahingagia uge wakwa. Na kũmenyana na Jehovah Shalom nĩ gũtuĩka mũndũ to wa kũigua na kwĩrorera, no nĩ mũndũ wa gwĩkaga kũringana na uge wa Ngai. We must be people who obey. Maraiko maraiga atĩrĩrĩ, nake Ngai mwene thayũ nĩ arĩikaraga na inyuĩ. Ririkana oigire ndĩ hamwe nawe. No araiga atĩrĩrĩ, now the God of peace is together with you if you are obedient. If you obey. Na Ngai akĩra Gideon. Ndigane tũkuona hau. Go back to Judges. Chapter 7. Chapter 7. Thutha wa ũguo Jerubali na nĩwe Gideon ona andũ arĩa othe marĩ hamwe nake makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene makĩamba hema ciao gĩthima-inĩ kĩa Harodi, nakĩo kĩraro kĩa Midiani kĩarĩ mwena wao wa gathigathini kĩrĩma-inĩ kĩa Moreo kũu gĩtuamba-inĩ. Nake Jehova akĩra Gideoni, andũ aya wĩ nao nĩ aingĩ mũno. You are too qualified. You are over qualified. Ĩno bara ĩkũrũo by my instructions. Ũhoro wa kũmenyana na Jehovah Shalom nĩ kũigua na gwathĩka. Akĩrwo andũ aya nĩ aingĩ, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, na magakĩra arĩa ngwenda. There are too many, more than I need. Nĩguo nderekererie Amidiani ndĩmaneane moko-inĩ mao, nĩgetha Aisiraeli matigetĩe mamene, moige atĩ moko maitũ ithuene nĩmo matũhonoketie. Kuma hau, Gideon has an army of 32,000. Maandĩko marauga acio angĩ marĩ makĩria ma 120,000 Amidiani. No, Gideon ena 32,000. Koguo he is still very small. No, Ngai aroiga, you are too much. You are too much. Inyuĩ ingĩmũhe victory nĩ mũgwĩtĩĩa. Mũkwandĩka kabuku. Muge strategies of starting and being successful in business. Ati no nginya ũkĩregetha thita, no nginya ũgĩe na connection na governor, ũgakĩandĩka 7 principles of a perfect marriage. Akoiga atĩrĩrĩ, we ingĩkũnengera victory, no wĩtĩe. Bwana asifiwe. We ingĩkũnengera victory, no wĩke atĩa? No wĩtĩe. He mũhunjia waigire atĩrĩrĩ ciatũ handũ twarĩ, akĩnjĩra, niĩ njiguaga ũkĩaria, ngaigua maũndũ manene, ngacoka ngona ũrĩa wĩnyihĩtie. Gacoka akĩhũgũkĩra akiuga, nĩ kwĩnyihia kana nĩ thĩna? Nĩ andũ amwe makoragwo menyihĩtie na nĩ thĩna. Ngĩmwĩra sometimes there's no difference. Nĩ thĩna ũtũmaga twĩnyihie. Pastor Mary, translate that one. Are you humble or are you? Do you have problems? Ngĩmwĩra rĩu sometimes Ngai atigaga mathĩna thĩinĩ witũ. Nĩgetha wagĩa victory rĩ, ũgathiĩ kwĩtĩĩa ũkaririkana, tini ndirĩ na plan. I have no plan. Niĩ ona mangĩnjũria ibuku rĩakwa rĩngĩambĩrĩria 1 page, 1 word, God. Ona mangĩnjĩra nyandĩke, ona mangĩnjĩta interview ĩrĩa ciĩtanagwo, nĩ kabuku gakwa nĩ 1 page, 1 word, God. That's it. Ndirĩ na plan. Ndirĩ na vision 2030. Niĩ Ngai akĩmwĩra, you are too qualified. Maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka, you are too qualified. Maandĩko makoiga nake ũrĩa mũũgĩ thĩinĩ wa maũndũ ma gũkũ thĩ, enda kũhĩga maũndũ ma Ngai, reke atue gĩkĩrimũ. You must be foolish to become wise.
tondu ucio thie uheane uhoro uiguo ni andu othe umere mundu wothe uria ukuigua ate ekoinaina niguoya ni ahunduke oime gukirima-ini kia Gileadi gukihunduka andu 22,000 22,000 Gideon eroreire oguo kanitha ukahuka ti nuthu a third makiuma akiwa mundu utagire ukorwo laborers nioime ne Jesu ne giri oguo Jesu ne arorire andu 5,000 men ministry ya Jesu yari 5,000 men ministry agacoka akorwo na atumia na ciana na maandiko maraiga atiriri muthenya umwe akiuga uri utakuria mwiri wakwa oimagare magithie othe maandiko maraiga agitigirwo andu 12 na Ngai akimuria atiriri tamuria kana nao ni meguthie 22,000 we urugamite haria commander of the armed forces ukona naya ndigweciria mari iguoya gweciria ni Ngai wamekirire guoya tondu ni mari kurutetwo na megetikira no Ngai akimera merira mena guoya mainuke 22,000 agitigwo na 10,000 acotherĩria ũrĩa Ngai oigire ningĩ Jehova akĩra Gideon atĩrĩ ona rĩu andũ no aingĩ mũno rĩu haha nĩho ugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ aku understand haha nĩho tũkiraga tũkaga gũthikĩrĩria Ngai nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraigua ũhoro ũyũ no Gideon ona angĩaga gũthikĩrĩria na age gwĩtĩkia rĩ nobody would know na nĩ kũrĩ aingĩ mũno they have disobeyed because God did not say it in public ona angĩ haha makomete meri kũrĩa gatarũ rungu meri citwarirwo Alabama gũtwarirwo kũhũrirwo no nĩ Jona aya 10,000 they are still too many rĩu haha nĩho andũ maroraga Gideon makera ndungata ya Ngai rĩu haha nĩ ha ũũgĩ nĩ tũĩ we nĩ ũiguaga Ngai no nĩ kũrĩ kũndũ mũndũ agĩrĩirwo kũhũthĩra ũũgĩ tũkũrũa mbara atĩa harĩ ndĩ twekaga ũhiki gũkũ 2011 2012 he ũhiki twekaga nake ũrĩa wekaga ũhiki rĩ Ngai akĩmwĩra ndũgeke pre-wedding ndũkanĩrĩre ndũgakorwo na committee agĩĩta committee eta committee akimera ni weta committee ndukamere kwina mibango mere ona moka pre-wedding ukainwa ndo mainuke committee makejeta makimwera riu bakejera pastor ri ni tuwe ndugu ino ni aragerio ni Ngai no gwe kundu gwa kuhuthira akiri oiki turabatara ngiri 25 na ndi araregire twike harambe ngimwera ko ni Ngai uramwirire ri tigana nake we na Ngai wake ri niwe magaconoka gugiuka pre-wedding gukihurwo nyimbo andu makirwo mainuke andu makiinuka ri ni tondu gutinoyo mbeca ri moimire magicaria ibuku haria nja magithie makiandikaga magitiga mbeca ciothe gutiri no mundu no mwe wetirie mbeca cio hiki ciaheanirwo mundu kumenyeka uria ciaheanwo Ngai akiuga 10,000 they are still too many kumenyana na Jehovah Shalom it is to be okay with your weakness for when I am weak then I am strong nigetha ndikanete njuge tiga twari andu aingi tiga family itu iri mbeca tiga ndari muthomu ali mundu wanjiria kuri mirango etangihinguka utari na doctorate ngimwira ori no koroti yakwa ya kugera akoro ndingihinguka itari na doctorate tigana nayo tondu o mundu ena instruction yake you must obey maundu maria uiguite no kona macio obey akirwo twara andu aya 10,000 magithie manyue mai aria mekunyua na moko uthie nao aria mekunyua ta ngui
gwikane ng'ombe ta ngui aria mekonyua guo ta ngui mainuke riu gwiciria Gideon agigiciria Ngai ni akwahura another third out of 10,000 Gideon areciria gugutigwo 3,000 my friend aria mainamiriire andu 9,700 hau niho meraga tanyuai mai ringi nyone uria mukonyua tacokerai nyone kana seriously manyua akimera ukirai inukai instructions 9,700 Gideon agitigerwo andu 300 andu 300 ri ni ta mwena uyu wa kanitha ukero riu aya ri thie mukarwe na andu 120 iwo nawe ri akiuga Ngai ni agwituhe bomb no korwo gutuhe nuclear bomb nigetha twamaikia andu aya othe mathire Ngai akimera thii muoe nyungu na muikie gicinga thiini na muhue mituriro Niju athuri a kanitha ni mokire kuri Gideon makimwira muru ithe witu Petro ninokire kwi Jesu akimwira riu ri ona brother cia Jesu iria cia mumenete cia mwirire mundu ura gwaka ministry ona haria ri ona haria tutari ministry na tutitikagia maundu mari oroiga ri mundu akaga flyer agacoka agathie kuria macemani-ini ma njira akamera ndira kwambiriria ministry ici ni brother cia Jesu. They have never even run a ministry. Na neirona Jesu udarara ni ministry ya giro kurekera anu. Magana matatu na Ngai akoiga riu mahe icinga no mahe nyungu ucoke mahe mituriro akimera mwathie muhue mituriro murage nyungu na mugie hotani ni woka mura mwere ithe witu mandiko marega riria mekiri oguo jeshi na mbuto ya Midiani makihura makiuragana. They killed themselves from 300 men. The moment wamenyana na Jehovah Shalom ni umenyana na Ngai wa victory. That is the fourth thing, the God of victory. Aroma 16 Romans 16 verse 20. You know the God of victory, supernatural victory. Knowing the God of peace. Jehovah Shalom is to know the God of supernatural victory. Eke twambĩrĩrie 19 nĩ tondũ nĩho twarekereria na gwathĩka. 19 inyuĩ-rĩ ũhoro wa gwathĩka kwanyu nĩ ũkinyĩte kũrĩ andũ othe. Na tondũ ũcio nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wanyu, no rĩrĩ nĩ ngwenda atĩ maũndũ marĩa mega mũtũũre mũrĩ ogĩ, no ha maũndũ marĩa moru mũikarage ta mũrĩ imore. That you be innocent. Yeah? Muhane ta Gideon. Gideon ndarĩ ma plan. All you can need is Ngai ũranjĩrire. Ndarĩ na strategy, ndarĩ na formula, ndarĩ na principles. Gideon oĩ Ngai aroigire, no guo nĩguo niĩ njũĩ. Verse 20 koiga nake Ngai mwene thayũ, the God of peace, ni akũhehenja Shaitani under your feet. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, ona mũgĩkorwo andũ milioni cigana rĩ, mwahenja Shaitani. Githĩ ti Ngai mwene thayũ ũcio nĩ ũrehenjaga Shaitani rungu rwa magũrũ manyu. Bwana asifiwe. We oya kũgũrũ waringithio guo rĩ, ti power ya kũgũrũ gwaku, nĩ Ngai rungu rwa kũgũrũ gwaku ũrahehenja Shaitani under your feet. It is God of peace who is crushing Satan. What is your secret? The God of peace. How are you able to destroy roho onywi johi itura rĩrĩ rĩothe? How are you able to destroy achawi othe? It is a God of peace who is crushing Satan under our feet. Nĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũmenyete kũmwĩtĩkia na kũmwathĩkĩra.
wona gwathika kwanyu gwakinyanira, the God of peace will crush Satan under your feet shortly. The last one, naneo Gideon, hau neho aremirwo nĩ gũkinyĩra. Na wona time no ũthome, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Gideon akĩoya an ephod. Oya an ephod rĩ, Israeli yothe magĩthiĩ makĩinamĩrĩra. After victory, you must be careful. After victory, you must be perfected. You must be perfected. Hibrania 13:20. Hebrews 13:20. Maandiko makoiga, and the God of peace. You need to be perfected. Dori urarĩkia rũgendo. Dori urarĩkia rũgendo. Don't relax. Do not relax. Mura mwere ithu tokoro kuri undu umakagia ngoro yakwa, it is finishing well. Nitoro kuri andu manambĩrĩria wega, manarũa mbara wega, but makĩremwo nĩ kũrĩkĩrĩria wega. Suleiman maandĩko maroiga nĩoĩ Ngai wa thayũ. In fact, maandĩko maroiga he had peace round about. No kũrĩkĩrĩria gwake, ngoro yake ĩkĩgucio nĩ atumia, na maandĩko maroiga akĩrĩkĩrĩria ũru. Ahibirania 13:20, maandĩko maroiga rĩu rĩ, Ngai mwene thayũ, ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri, owe mwathani witũ Jesu akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtathiraga rĩ, arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna ũndũ-inĩ o wothe mwega, nĩgetha mwĩkage o ũrĩa endaga, na aroeka thĩinĩ wanyu na ũndũ wa Jesu Kristo maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia, nake arogocagwo tene na tene, that he may perfect you to do what is well pleasing in his sight. Mura mwere ithe witũ, Ngai wa thayũ ambĩrĩria nawe rĩ, ndarenda ũkinyĩrĩre o hau ha victory, that you may also finish well, that you may be perfected. Ndũkamũtige waragia o victory ya maũndũ marĩa wekaga. Bwana sifiwe. Caleb na Joshua rĩ, kĩrĩa gĩatũmire merwo they were of a different spirit, matiatigire gũtwarana na Ngai. They were of a different spirit. Tondũ ena wa mĩaka 85 nĩ oragia, which other mountain do I need to take? Mura mwere ithu, don't relax. Tũtirĩ tũrarĩkia mbara nginya rĩrĩa tũkona Jesu mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa wona Mr. Moya akĩhunjia, rĩrĩa wona Dr. Day akĩhunjia, gĩkĩ tikĩo kĩa mbere. No nĩ maroiga no ngwenda kũrĩmĩra thũmbĩ. Tondũ ndirĩ ndĩramuona face to face, no nginyagia thiĩ na mbere kũrutĩra Ngai wĩra until I am perfected. The biggest mistake people make nĩ kũrelax on this side. Ũgeciria we nĩ ũrũĩte mbara igathira. Maandĩko moigaga makiuga nĩ rũhiũ rwa Gideon na rũhiũ rwa Jehovah. Na Gideon agĩikara thĩ, ciana ciake ikĩambĩrĩria gũthamaka. Gideon ngoro yake, it was trapped because he thought it was time for legacy. It is not time for legacy. Keep fighting. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tahega cuba kau Pastor Florence. Faro akiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kũinĩkĩrĩrio ndĩrainĩkĩrĩrio as a drink offering. Hatirĩ kĩndũ gĩtigarĩte. I am now being poured out. Hatirĩ kĩndũ ndigarĩtie. Rĩu weri, nĩkĩ gĩtigarĩte? Nĩ ũrĩa twĩkaga. Tugaga, no nyende hekĩrwo Jacob's Avenue, na no nyende children ministry ĩtagwo Evers Wing. Kambĩrĩria gwĩka tũmaũndũ fani nĩgetha ũririkanagwo.
Muna mwere itho, keep running. Keep running. Joshua agethie gukua merire, mwaga koromerera Ngai, nie na nyumba yakwa tugutungatira Jehovah. We have decided that God of peace, Jehovah Shalom, eguthie nawe nginya urikirire, uitererwo guo ati ukorwo hatiri kindu gitigaru. Eke twarahoke. Bwana asifiwe. May the God of peace now be with you, that great shepherd of sheep. Omoiguage, wetheragie, oruage baroka hotana. No shoke, you finish well. Bwana asifiwe. Our legacy is not on this side. Niedireda ukane tu ado mainagero iboro akwa. I don't need me to be people to write my name. Netodo kurefu kule higoragwo mweno orioke. Mande komarega na refu kule akeririkano reke higorwo, and their names were written. Hallelujah. Maya koriganirwo maundu maria waneka no mweno orioke kurefu kule takariganirwo. Mande komarega ifu kule ya muoyo reke higorwo na mafuku nao make higorwo. Taruo no mothe monge nyingata gukuri. Muge inuka ne tugo sharia. Rufus no gotuika muhujia witu. Igikoro na thina. Igikoro ni no kuoya. Twana twakwa na mutumia. Tuthie turute wira ungi. Ni tondu mabuku maria mandikagwo ni mandikirwo.